Thikũ thutha wa kũhagũrwo kuuma gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ mbunge ya Senate na mbunge ya bũrũri ĩgĩkindĩra kwamũrwo kwa ũrĩa ũgũthinga ithenya rĩake. Rĩu Rigathi Gachagua nĩ atarĩirie harĩa mbura yambĩrĩirie kũhehia thiriti yake na President William Ruto, akiuga kĩhumo kĩa mathĩna marĩa atũngĩtio nĩ ũndũ wake kwaragia ma. I didn't know President William Ruto can be that vicious. I am shocked by how vicious a man I helped to be president, a man that I believed in, a man that I was persecuted when supporting him, could be so vicious against me when I'm literally fighting for my life in hospital. How cruel can a man be? Akiaria thutha wa kurekererio kuma thibitari-inĩ wa Karen Hospital kuria arakomete kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ, Rigathi augĩte nĩ mũmaku nĩ ũnyamũ ũrĩa atũngĩtio nĩ President Ruto nginyagia arĩ thibitari kuria aratunyĩirwo arangĩri ake na arangĩri a famĩlĩ yake na maabitha nene wabici-inĩ yake mararũgamio wĩra nĩguo gũthatia ũhoti wake wa gũtungatĩra bũrũri ta mũnini wa president ona thengia ya watho wa igoti. He ordered through the head of public service Felix Koskei that all officers in my office be sent on compulsory leave. Last night, all vehicles assigned to officers who work under me were impounded to cripple the office of the Deputy President. Agĩtarĩria kĩhumo kĩa mathĩna make, Rigathi augĩte mũrũgamo wake kũregana na tabarĩra imwe cia thirikari iria itanyĩtwo kũhatĩrĩria mũingĩ ta gũthamia andũ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi matarĩhĩtwo na ũregani wake kũrĩ mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA na tabarĩra ingĩ cia thirikari nĩguo ũtũmĩte President Ruto arĩkie nake na akoretwo akĩnyamario kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. And the crime of this man? Telling you the truth. Don't evict people without compensation, Mr. President. Mr. President, don't overtax people. You are killing them, you are killing their businesses. Don't force a housing program on people. If people do not want these houses, don't force them. My only problem with the president is just being truthful because nobody else can tell him. Rigathi augĩte auma na mũbango wa gwĩkinyia kaunti-inĩ ya Kwale kũrĩa igongona rĩa mashujaa rĩgũtabanagĩrio no thirikari nĩ ĩrarutĩte mũkana kũrĩ ene ndege cia ibĩrĩrĩki matikamũkomborithie ndege na ũrũgamĩrĩri wa kĩharo kĩa ndege kĩa Wilson gũkũ Nairobi gĩtigetĩkĩrie ahambĩre ndege kuo. I had not seen that in President William Ruto. The man I'm seeing is not the one that I thought that I knew. Akiaria ciĩgiĩ kũhagũrwo gwake nĩ mbunge ya Senate, Rigathi augĩte ararĩ na wendi wa gwĩtetera mbere ya maseneta na ena ũma nĩ mangĩramũthikĩrĩirie na mateanĩrie kũhagũrwo gwake nĩ mbunge ya bũrũri no tondũ President Ruto nĩ arehĩtĩte nĩ nginyagia aingatwo nĩkĩo Senate yamũhagũrire arĩ thibitarĩ na mĩhang'o ya kwamũra na gũkindĩra Professor Kithure Kindiki gũthinga ithenya rĩake ĩrateng'erio ta maithikiri ya kũiywo. The 11 counts is nothing but malice and fiction. It was a political game by the president to get rid of me. And looking at it, I don't think the president had any intention of ever working with me. I think he just needed me to help him win the election because of my mobilization capacity and the faith the Mount Kenya region has in me. Rũgĩte arĩ na mwĩhoko na rũhonge rwa magoti gũthingata kĩhoto na waragania cira-inĩ ũrĩa handĩte wa kũregana na kũhagũrwo gwake kuona thitango iria athitangĩirwo itiarĩ na kĩene kana mũthingi o wothe wa ũma.